horo muthiru riu twe uhoro-ini ungi na ni ndereti na nitugukwirite ati rucini ruru rwega tukorwo tukiaria uhoro wa kundu tuterega kwaria ndeto ciakuo na ngona nginya ngiurio kai Kamau mwariganeirwo ni county ya Naikuru. Aca county ya Naikuru nderiganeire nikio rucini rwa muthi tukorwo tukiaria uhoro wa ukuria wa county ya Naikuru. Ndeto cia Naikuru Kamau wa Kang'ethe ndangiaria cithirane muroreri muikari waku ate kumuteithiriria na ciuria udumwe na mawoni kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488. Ningi gwaria ati ndeto cia Naikuru itari na umwe wa andu anene kuma thirikari ya county ya Naikuru na nikio rucini ndena gikeno ngiamukira my brother Dagitari Samuel Mwaura, Dr. Mwaura Samuel, acting county secretary, ni wonyiterire gite kia mwandiki mukaru thini wa county ya Naikuru nigetha atuhe ndeto cia Naikuru. Tukire nake thini wa studio. Dagitari Mwaura Samuel, geithika rucini na karibu sana Inooro TV. Thegio muno Kamau. Ndega ni thegio nigo tuoste hata andu a Naikuru nigo tuhote kwaria maundu ma Naikuru. Negua kwa maritwa njitagwo Mwaura wa Mwangi uguo wauga ni acting county secretary Naikuru. Ni kuga ati ni ndugamire aruti a wira Naikuru civil servants na no ni mwandiki wa thirikari ya Naikuru mwena wa cabinet kana cabinet secretary kuguo cio niguo ria ndutaga thirikari ya Naikuru. Negua reke njoe kanyambe njokerie Ngai ngatho to ni atuhe muoyo na afya njega tondu kwina andu aingi muno matanokira umuthi na njokerie Royal Media ngatho citu na ni undu wa gutu host na nginyie ngeithi cia governor kuri andu othe na andu a Naikuru othe. Thank you. Good, na karibu sana. Niwe kaga ni gwitariria hau niwe munene wa rutira kuri Nakuru county aundu mo nugithia nginya ndundu-ini ya gucira maundu ma county ya Naikuru. Ni njui mwaka umwe kuma governor Excellency Susan Keka athurwo gutingiagwo maundu motete gwikira andu a Naikuru maria ingenda wambe utugwetere Dagitari Mwaura Samuel coke riu tugiuka kuri ciuria cia andu a Naikuru. Ni maundu mariku ngiuga gukinyeria riu governor Susan Keka ekeire andu a county ino ya Naikuru? Ni thengio ndu akahinda gaka nyambe njuge na ngwanji no horo wa economy tondu ucio ni horo uri uraririo muno bururi tha ici. Governor ya focusite muno na program nyingi muno cia economic revival na ngwanji kwaria undu wa mbere horo wa fertilizer. Mwaka uyu hindi ria urambirie kwena distribution ya fertilizer irekagwo ya collaboration ya thirikari nene na county government. Mbere turakona depot ithano Naikuru, ni twena depot Sulai, Naikuru, Elbagon, Ole Nguruni, Thubukia na Naivasha. No governor ni amikire decision niguo fertilizer toro hakui na arimi niguo mahote kurima na ku reduce cost ya kuhura biashara ni tohotie kuhingura warehouse ingi kundu witagwo Kiambogo hari Elementaita Mauche ni undu arimi aria haria Maunarok nacio Mauche Moro no imagine town ni ta Moro de na handu arima ngithi kugura fertilizer na Kamara kuria na Kiptororo. Kaundu gaka gekirwo uguo ni fertilizer ihote ku distribute arimi mahote kurima na niguo irio cihote kurutwo cihote kurimwo wega na ciume. Ni twahotire ta thirikari ku distribute bag 197,000 cia kuhanda na 81 cia top dressing. Initiative no nirajia kuheana matunda tongithi Naikuru na Ngai ni aturathimira na mbura irio ni cikurite wega. Hena initiative ingi mwaka ucio rahitukire he hindi ambassador wa US okite Naikuru gucera governor athurwo uguo na kuma hindi okono ririkane governor ahotire gutwa ambassador ucio nginya Eburu kurora horo wa Paridram na wiki igiri irathire ni oronio ni korajirio kiganda kia 1.5 billion ni Kentagra gia gukiria gia gu process Paridram. Initiative ni ya bata muno tondu mathabu maria marekwo ni ati quota acre no ihe murimi 5,000 o mweri Paridram. Na 5,000 ni mbeca nyingi muno tondu ni gukora ni akuhota kuriha NHIF ni akuhota kugura irio na mugunda wake no agitige handu hangi ari magindo cia gukuria. Kiganda kiu kina 1.5 billion investment iyo kwina target ati every o mwaka thaisi arimi ara registered ni Kentagra ni arimi 9,000 tukigira mari arimi 7,000 hena 2,000 mongererekete no through collaboration ni no teithio wa US Embassy na Kentagra ture target ukoro na arimi 5,000 o mwaka makiongererwo. Iyo ni target ya governor atuhete niguo tungihota kuongera arimi 5,000 o mwaka ni tukuhota guteithia andu a Naikuru. Udungi Paridram ndakwa mathabu mayo ni mega muno tondu no ikuhe 5,000 quota nika o mweri koguo ni ta kwandikwo mundu wira
collaboration yo twena na Kentagra through governor witu ri ni go connect arimi marima kwina thoko tondu ko etona thina ati arimi mararima na gutire na thoko oguo ri ohanini ngurugamia ri ni ta contract farming murima akiaji kuhanda Perithram ena guaranteed market thoko iho no ndungi wa bata muno ni ati hindira processing ireko andu aitu no marandikwo wira tondu ra processerwo na Ivasha ndungi wikitwo ni uhoro wa distribution ya ona ha Perithram ni tahote ku distribute governor ahotire kugurira arimi 6.7 million seedlings ni cia jitu ku distribute sira distribute kana tondu Perithram no ginya murimi abia haririe mugunda ni angikareherwo koguo ni twatete ku distribute ku reso ciothe tondu ria ni koretwo ririega na irathi sub counties ingi ciothe iria indira na Perithram hena program irari ho ya kugura kwe arimi avocado tondu na avocado nacio niko na mbeca njega governor hotete kugurira arimi avocado 79,000 seedlings atiriri avocados kaikuraga na Ikuru niko na Ikuru haru ngithi mwena wa Kabazire andu ku no avocado marakuria make export ona Eburu ku avocado no ikura avocado ni irakuraga muno na Ikuru ikahe andu mbeca riu haha ni initiatives ya ku revive economy through agriculture kwena initiative ingi cirako cia bara na thoko taru ni nguheana example ya bara ira launchirwo last week ya haria Ole Nguruoni yuma handu etagwo Korofa igathi Ole Nguruoni atumia mareraga governor ati marakuaga kiria nyeni na mugongo kilomita 14 magitwara thoko no ru bara ya hinguka ri ni kunyihia cost ya biashara na arimi itu mahote kuruta biashara na with dignity bara yo rako atia dagitari Mwaura bara yo rako ya Maram no he to section to gwikirwo karamika nini hari ha slopete muno no ni bara yako ya Maram bara standard udugari hota kuingira na kugira irio migunda no he an example ya bara ingi ikoro very soon ugirora na Ikuru hari akikopiri no thi hari ya Diatomite ginya hari Karurari he andu ingi muno mendagia irio hau bara-ini irio cio ciuma kundu gwitagwo Gitare na Gitare niguo irio ciuke hau kirehwo na ngari ri no cithirukirio girigiri na arimi irio ciumaga bara na bunda na thina muingi muno riu broker magatake advantage maka exploit arimi na andu a thoko bara yo ni rahingurwo tondu riu igukorwo kilomita 8 kumiria irio bara na bara ni guteithia arimi muno ugira governor ari Molo last week agithondeka akilaunch commission bus park ya Molo guthondekwo tondu ni undu wa ku improve biashara andu a Molo hindia marareheirio thoko kana indo iria mendagia thoko ri mahuthagira bus park yo muno irari njuru muno ngari gathuka makarihio goro riu ni rekirwo tarmac o horo wa ku enhance biashara undu ungi governor ekite ri na kaundu aka ni gatangathirwo ri ni ara instructire department ya finance pending bills yothe amounting to 1.9 billion pending bills contribute kuri economy hindi ria contract atari hitwo ri ndahota kuri handu ya kuri akombete ndahota kuri hakware kuri arutite mahiga no gakora andu aya mandikitwo ku matirahota kuruta wira ugira contractor ona ngikora ugira ta profit margin ciao ri siko about 20% kwa hindi ria 1.5 billion irari ho gwi contractors mbeca icio irathi mihiko ya andu marutire wira ku kuria materials ciumite na nigukuhe example njega imwe ya mundu pending bills yake ciraikarite muno itakurihwo he thoko itagwo Nasha Market na Ikuru muthuri wakire Nasha Market ri kwari mwaka wa 2016 ndarihirwo thirikari ni yacenjirie muthuri ucio ari na duka nene muno ya spare part na Ikuru andikite andu 15 muthuri ucio ginya ni atahirwo andu 15 ni makiagiria wira wa kuruta koguo hindi ria governor uga pending bill irihwo icio ni mbeca iria ingira mihuko ya andu niguo mahote kuruta wira na niguo contractors mahote kuriha mathiri mao tareke utanoima hau ha uhoro wa pending bills no nyende tutauko atiriri hihi kwanyu balance iria yo hana ta cirari ho atia tondu he county ingi moga marari hana mweri marari hana uria maraciamukira kwanyu iria tigarite nta cigana iria irehetwo ni cigana na irihagwo na mutaratara uriku hihi uria gwikitwo ri kwina committee ya code pending bills tondu governor araugire mafuku marorwo biu wira ucio roro no arutitwo wega andu matakurihwo na criteria rahuthirwo ni pending bills cia mbere biu cia beirihwo na ikyo ndako example ya Nasha Market tondu ni pending bill ya 2016 koguo mara audit makora iria ci sawa maratathi ni mega wira no arutirwo wega iria nguru ikamba ikarihwo tugiukaga iria njeru niguo andu othe mahote gukirihwo wega na fairness niguo no hena process ya kwamba guci audit niguo undu ungi governor ekite no ni undu ukoretwo kidibatwo ni uhoro wa ngari gucoka town matatu ni ciacokirio town na Ikuru na ungirora uhoro sector ya matatu na Ikuru ri na Ikuru town tu ina sako igana ria 36
Ungirora sako imwe kiwatho ri no nginya ikorwo na minimum ya ngari 30. Nĩ kũrĩ cina ngari 40, ngari 200, kwĩna nginya cina nginya ngari 500. Ũngĩtara on average sako imwe ĩkorwo na ngari 50 ri, umenye ngari imwe ĩrĩagĩrwo nĩ ndereba, ĩkarĩrwo nĩ conductor na ĩkarĩrwo nĩ mwene, na nĩkwo ngari nginya ciĩ na makanika na makanika. Koguo wĩna ngari 50 o sako na sako 136 nĩ kuga wĩna ngari hakuhĩ ngiri 6. Hĩndĩ ĩrĩa gavana ekaga campaign ya candidate ri, andũ a Naikuru nĩ mamwĩtire na maikara muktabana makimwira ithuĩ nĩtũrenda tũcokerie ngari taũni tondũ economy ritũ nĩ rĩathirire. Ndambara gũtaĩra andũ a ngiri 6 arĩa me sector-inĩ ya matatũ. Naikuru gwĩ thoko ithatũ nene mũno. Nĩ kũrĩ Top Market, Wakulima Market na nĩ kũrĩ Onasha Market. Thoko icio nĩ ciakuĩte na igathira. Andũ acio thoko no methaga gavana makamwĩra ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda tũcokerie matatũ taũni. Kwĩna nduka iria ciothe ci Naikuru taũni. Rent nduka ĩrĩa yarĩhagio ngiri 30 matatũ itanarutwo rĩ yarĩhagio ngiri 10. Naikuru taũni nĩ yakuĩte. Ũngĩtara matatũ ngiri 6, family ngiri 3 ciĩ matatũ-inĩ, ũtare thoko icio ciothe na biacara ciothe cia taũni. Twari ũhoro wa andũ family makĩria ya ngiri 20. No mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ aya metagwo expert in planning na nĩ kũrĩ andũ aya marũgamĩrĩire maũndũ ma climate change. Makauga ngari ciacoka taũni rĩ nĩ gũ-cause pollution nĩ ũndũ wa traffic na maũndũ maingĩ. Na gavana agĩthikĩria andũ aya othe. Na gavana agĩform committee nini akiuga twambe twĩke fact finding. Tondũ nĩma biacara cia andũ nĩ ikuĩte. Tũtingiuga itikuĩte. Na nĩma nĩ gũkũgĩa traffic na kwĩna andũ mena concern. No he kaũndũ kamwe ka establishirwo atĩ out of 136 circles tũngĩkorwo na ngari igĩrĩ taũni icio nĩ ngari thĩ wa 300. No hĩndĩ ĩyo mbere ya matatũ tondũ ona hĩndĩ ya ngari ciatu gaitĩroka taũni rĩ ciokaga rũcinĩ nginya thaa 3 ikarutwo igacoka thaa 10. Kuo gakoragwo a lot of chaos tondũ ĩyo nĩyo rashawa. Rĩu gakora atĩ on average taũni gakora na ngari 1000. Ĩ tondũ ũkora sako ĩna ngari 50 taũni, ĩngĩ ĩna ngari 30, ĩngĩ ĩna ngari 20. Rĩu gavana akĩrehe watho akiuga ngari nĩ gũcoka taũni no tuko na ngari igĩrĩ o sako ĩrehage ngari igĩrĩ nĩguo ngari ĩrĩa ĩrakua ĩngĩ irima yetereire. Ĩno yathiĩ rĩ ĩno ĩkaingĩra ĩngĩ ĩgetwo kuma holding bay. Moka maiga atenja stage rĩ maumaga othe magathiĩ waiting bay. Rĩu magetwo nĩ mũndũ o ngari yathiĩ. Rĩu gavana akĩhota kwa chief gũcokia ngari taũni gũtarĩ na traffic. Ũngĩthiĩ Naikuru taũni gũtikoragwo na traffic. Na rĩu biacara nĩ ciũkĩrĩte. In fact gavana thurwo ũguo rĩ nĩ magĩthiĩ na mbere na kwaria na andũ a biacara. Meraga gavana thiĩ audit basari ciaku. Mbere ya matatũ ciume Naikuru taũni ithuĩ tũtirĩ twahoya basari. No kuma hĩndĩ twaingatirwo basari rĩu nĩ ithuĩ tũtindaga kũu tũkĩhoya. Akĩmwĩra thiĩ medical thibitarĩ wone nĩ ithuĩ tũtindaga tũkĩhoya waiver tondũ nginya NHIF nĩ twaremirwo kũrĩha. Koguo family makĩria ya ngiri 20 nĩ ciacokeirio biacara taũni, economy ya taũni rĩgĩũkĩra na gũtirĩ na ũhoro wa traffic jam na pollution. Hau agũthire nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Biũ. Koguo kau nĩ kaũndũ ga bata mũno. Na nginya andũ aya urban planning rĩ tondũ gũkorwo taũni kwĩna Kenya Urban Forum Naivasha. Naikuru has become a case study. Tondũ nĩ marona nĩma andũ a biacara no marute taũni ciĩ thĩinĩ na tũcoexist ithuothe. Tondũ nĩ ũhoro wa gũbanga. Haya good ũcio nĩ ũhoro wa matatũ nĩ ũhoro wa ũkui. Tuthi point yo ngeru nigetha riri njikie ritho kuri athikiriria na eroreri turia maroiga kaundu kangira muhotete gwika kaundu kangi gwariria ni uhoro wa mathako maria makitwo wiki igiri uguo thiru president arokire Naivasha wiki thatu uguo na thoko ya Naivasha era launcho iria wholesale market na biashara maracoka na kwina thoko ingi nyingi muno irarorwo taru kwina Frelia hena thoko irako Frelia stalls kwina thoko irako kundu witagwo Kabazi Arahuka na thoko ingi nyingi cie mibango-ini ngerekeria mwena ucio ri hena project C stalled taru hena project cia njirigwo kuona hindi ya president Moi Kibaki taru hena project kundu witagwo Olare ESP project governor he undu ugire mbere ya twaji project njeruri ni turiki project ciothe iria ciothe cia pending na iria cia stalled gitumi ni giki ukenda ku revive economy ri hindi iria ureka finishing ya project ni ukiritaga employment nyingi ukira hindi iria uraka tondu tha ici ona tugiakaga governor enda miako undu yakirita employment niguo andu na andu moneka nyamu ungithi hindi iria uraka ri ukoragwo tu na food na andu amoko no hindi ureka finishing ri ukoragwo na plumbers andu a thitima andu a gwikira tiles andu a kuhaka rangi riu governor ekirite focus na complete project ici ciothe iria stalled na iria complete niguo ahote gukirita employment wakirikagia no muthe ungithia Afra Stadium ta example njegari governor agioka kuya Afra Stadium 37% yakitwo up to 37% miaka 3
kuma hindire ingirire nginya thaa ici miaka 8 uguo ri ni yumite 37% gakinya about 90%. Okay. Na ni kuri solve mathina maria contractors mari namo tondu contractor no uria supervisors no aria no ugakora mai na issues nyingi muno thaa ici ungithi Afuraha umuthi Afuraha irako tuko na muthenya to finishing phase ugukora andu aingi muno mandikitwo wira ku project yo ni guteithia tondu sports ni kwajigo ntuge na sports tourism andu magioka mithako no thaa ici ndinararikio ri ni ugukora ni ra create a lot of employment. Good. Thank you. Haya, tugethi horo wa waki wa Iwanja Stadium akanyamba gucokia town mwacokia ngari town ile town iyo yenyewe ni athondekirwe hana te drainage yayo tari atia town ni atherire na hende na Ikuru yale town ile atheru muno thini wa East Africa ndu na Ikuru ni town ile atheru muno thini wa East Africa ni ile most orderly tondu undu umwe ri undu ungi nditana gweta ri thaa ici na Ikuru ndungiingira uikagwo ni matatu he handu hetagwo haria Gate House roundabout haria Safaricom matatu cia uithagia andu kuma hau nginya stage thiini ga cause traffic undu guothe na in the process gukagia giko muno town thaa ici matatu no nginya gutware stage thiini as a way to reduce jam. Thaa ici stage citu na thoko si thambagio tuku andu magioka wira rucini matikoraga giko andu maramagithambia koguo ni wonete program ikoretwo kuo ni ikoretwo social media ya greening of all our urban centers ni turahanda miti muno through department ya environment niguo na Ikuru icokio theru uria wari naguo. Asante tareke gutware riri mwena itana igwa wahutia na utuika tutigukirikitie gukirora maundu maria governor na thirikari yake Susan Gekamekite he kaundu gakoretwo gakiyumiria na Ikuru na tugakamura haha ngathiti na Njoroge uhoro wigi ugima wa mwiri uhoro wigi thibitari cia na Ikuru arutia wira tatwira niki kiraria kiria kingi Dr. Samuel Mwaura. Ni thengio governor hindire ingirire Governor Susan one of her biggest agenda ni health na ni ajiri gwika audit ya the health sector tondu ngirora na hindi ya campaign kwa na maundu maingi muno undu wa mbere andu wa health sector na he mucemanio wekirwo wa staff othe ni governor mwaka uyu ukiambia na makiuga undu wa mbere promotion iria monire ciikitwo ni mwaka wa 2015 kugo makiuga ni marenda promotion hena andu me on contract na johoro cio niguo koretwo muno ugitrend kwina contract mithemba iri kwina andu mai on county contract andu amandikitwo ni county public service board na ni kuri andu mandikitwo ni mathibitari makaheo contract ya thibitari. Governor hindire campaign ri ni promise andu mari county contract ni akama confirm no renda kura gikwira uhoro wa matatu ri ngwiciria nuona governor itu no governor wa law and order akiuga andu ni maga confirm na ni mani maga confirm tondu budget ni governor ni ara approve ira rathondekwo ma confirm to permanent a batch ya mbere tondu mandikitwo in 3 batches kwa 2016 2018 na 2020 governor uga twajina aria mbere ni undu wa fairness na ruwa ciori makurorwo performance yao na disciplinary issues ma confirm no kwina marari hospital contract kiwatho mundu uri ungi ndikana thiini wa county ri ni andu metwa county public service board neta public service commission ya national government andu mandikitwo mathibitari ini ri matiandikitwo ni board mandikitwo ni mathibitari koguo kiwatho ndwafuatitwo na baigire board ikiandikana ri watho ni wiraga board maundu maria agirwo kurora undu wa mbere ni agirwo kurora regional distribution andu matikandikwo kuma sub county imwe kwina horo wa ethnic andu mai na Ikuru mutukani wa na Ikuru ri reflect employment tondu na Ikuru ti gwa kabira imwe ni gwa kabira nyingi kwina horo wa gender ndugiandika athuri kana atumia no nginya balance maundu mau mothe na kwina horo wa people with disability kiwatho no nginya maheo 5%. Koguo board tondu ndarorete ri board ndarorete maundu maya mothe na kwa andu mathie ati ku confirm tondu ndaigua andu makiuga uguo ri magira confirm one to mari kurutitwo irigo koguo kuma confirm ni guthie na kaundu gatari gathiete gatafuatite watho maundu maya mothe ri mataroretwo ri korado ma confirmirwo ri ninge governor agiajiri kurio niki urandika andu akabira imwe niki urandika andu handu hamwe kuno nginya governor maundu maya mangiarojirwo no ndu uria wari muru muno thiini wa promotion contract cia thibitari ri tigaru gukorwo itiafuatite watho ri no akoraga he ndagitari thibitari imwe mandikirwo hindi imwe mena qualification imwe mena experience imwe ugakora ndagitari arariho 215 ungiariho 26 ungiariho 100 mandikirwo hindi imwe na maruta wira umwe ugakora kwi nurse mariha 30 agi 100 agi 75 agi 50 30 na agi 18 o thibitari imwe othe ni nasa diploma maruta wira umwe no akorwo thibitari yo ri kwina turani clerks
clerks mandikagwo magiruko kwa mandikitwo na form 4 tu manyitete C- ni njiganu ugakora gwi clerk metagwo artisan marihwo 50 na sakirihwo 18 thibitari imwe rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe rĩ no gakora ta thibitari teno nene ya Naikuru rĩ he andũ metagwo biomedical engineers ni engineers ya mathondekaga macini cia thibitari warora me permanent me county contract rĩ magiru kwandĩka ana tu no mandĩkĩte 17 rĩu no na thibitari wikahana tarĩ ti ya gũthondeka andũ nĩ ta ya kwandĩkana rĩu nĩkĩo governor augire ũhoro ũyũ wothe auditwo tondũ ũndũ ũngĩ rĩu wa hapenete thibitari no ngithima thibitari thaa ici thibitari governor inheritire thirĩ wa 1.2 billion cia mathibitari tu na thibitari icio mĩaka tena mĩthiru itiarĩ na thirĩ ona ũmwe rĩu gwathi gwĩkwo audit morio rĩ maugaga nĩ andũ aya a wĩra mĩcara nĩyo ĩrarĩa mbeca ciothe nĩkĩo no nginya audit ĩngĩekirwo governor akiuga audit ĩkwo na restructuring ĩkwo na no mahe equal chance ya ku-apply wĩra ũcio na arĩa suitable na parameter icio ingĩkĩrorwo rĩ makũheo wĩra good tarekenygeria siasa nini hau hena guoko kwa MCA maũndũ-inĩ macio yatina guoko kwa MCA uria gwathire na mbere tondu kaundu kau ndagikaiguire nani ri recruitanire through kindu gitagwo short contract niguo public service board yekire na short contract ri county ni itikiritio guthondeka database ya andu aria makona na skills county iyo rĩu hĩndĩ ya decision ya mekirwo atĩ position icio the andũ makũrĩ apply fresh rĩ database ya public service board ni yahingũrirwo na gũgĩtangathwo andũ othe arĩa mena qualification icio rĩ marehe document ciao na tũgĩcirculate henya mwĩtagwo Google document twacirculataga through social media ndĩgwĩra makĩmĩarĩrĩria harĩa mũndũ athiaga akaihũria qualification iria ciothe wĩna cio umĩte kũ ũgatũme ĩgathiĩ database koguo rĩ ona MCAs rĩ nĩ mamenye process iyo ĩkuo nĩguo mathi mere andũ arĩa kwa ward mapass message yo ati database ya board ne hingure rehe maratathi niguo kwandika no na nyuo no muone wĩ communication ni MCA maheanaga rĩ andũ makĩanji kuga ati ni MCAs me involved na process ino hautima tondu na thibitari rĩ ni maheirwo chance andũ acio mandĩkĩte othe rĩ ni meirwo marehe document ciao ona mekĩrwo database ni maconsider no ino ya mathibitari meirwo marehe ndĩgwire andũ makĩhũra siasa ino twacirculate Google document ndĩgwire andũ makiuga no harĩa MCA athire kanitha-inĩ akiuga thika-inĩ randĩkana twaire maratathi rĩ ĩkĩmisikutwo hau niho horo ũcio wokĩire haya reke tuke wĩra ũngĩ wanyu na nĩ gũtarĩria maũndũ na njĩra njega mũno ndagĩtarĩ Mwaura Samuel wĩra ũngĩ wanyu ndĩrariririkania haha rĩ ndĩrerwo atĩ inyuĩ thirikari cia county nĩ inyuĩ ene gĩthomo kĩa natharĩ nĩ inyuĩ ene gĩthomo kĩa ECD na ndi ũrĩa mũreka ũhoro wĩgiĩ twana natharĩ na mwarimũ watuo kaingĩ nyonaga rĩrĩa hokete mũndũ wa county gũkũ studio cia Inooro TV nĩ njĩragwo atĩ mwarimũ wa natharĩ nĩ arekereirio mwarimũ wa natharĩ ndaheagwo mũcara ũrĩa kwagĩrĩire kwanyu Naikuru kwĩna tofauti na kũrĩa kũngĩ ona gwitũ ũhoro ũcio ũrĩ okuo tondũ arimũ aingĩ a natharĩ marandĩkĩtwo nĩ aciari na governor akiuga nĩ make sure nĩ andĩka arimũ a natharĩ niguo marehagwo nĩ county na budget igĩthondekwo mwaka ũcio ũrahĩtũkire through supplementary budget unfortunately SRC magĩnyihia mũcara wa arimũ a natharĩ gwĩcio ũhoro ũcio no igũrwo kĩario na rĩu nginya ũhoro ũcio ũricovwo rĩ governor nĩ arimũ nĩ kwandĩka arimũ a natharĩ tondu wakĩigua rĩu SRC auga mbeca ici arimũ rĩu nĩ kũmanyihĩria mũcara na watho ndwĩtĩkĩrĩtie koguo thaa ici rĩ budget ĩrĩ oho budget ya mirioni 11 twetereire SRC maricovo ũhoro ũcio wa mĩcara nĩguo advertisement yekwo no ũhoro ũcio ndũrathirĩra hau ũhoro wa ECD hena school feeding program ĩrĩa governor iria aciari nĩ akũmĩrehe na thaa ici program ĩyo ĩna mirioni 115 budget-inĩ ĩno the reason program ĩyo ya advertisetwo mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa kĩmbeca kĩrũgamari nĩ tondũ again ECD governor nĩekire survey ya ECD ciothe agikora ECD nyingi ona itirĩ na cioro ona itirĩ na handũ ha ciana gwĩthamba moko koguo wa mahe mayo na matiku ona maheirio matirĩ handũ ha gwĩthamba moko akĩo program ya na no gwĩre example njega nĩ Naka primary ĩrĩa thukuru ya harĩa taũni harĩa Naka ũngĩthiĩ wone ECD cia ũrĩa ihana ciana icio ndũngĩ wamarĩtwarĩra irio ona no magĩe mĩrimũ he thukuru ĩgĩtagwo PCA Elbagon ECD onayo ECD icioro nĩ njũru biũ ĩyo ndamĩona koguo rĩu cioro icio rĩ hena program ĩretwo sanitation in school yarehirwo nĩ governor na kiuga ũhoro ũyũ wa ECD rĩ is more of human right issue tondũ ciana ici twenda tũcikũria atĩ makimenyaga ũhoro wa gũthi cioro gwĩthamba moko nĩguo mĩrimũ ĩnyihe nĩguo na rĩu program ĩyo nĩ procurement nĩ rekirwo gwĩ cioro ikwanjigwa kwa ECD ciothe thutha ũcio rĩu nĩguo program ĩno ya school feeding ĩkwanjio na nĩ ũkuoneka advertise any time nĩguo rĩu ciana ciote kũheo irio
koguo program icio cieho na program eho ya ICD ri mwaka ucio wa mbeca urathirire ri ni kwagwirwo mabuku 16,000 instructional materials na niko distribute no kugete atiriri ndagitari Mwaura Samuel uhoro wigie basari he andu kuhutiti ati andu amatatu matiagwa basari na riu hendi merega ukakumuhoya basari ta theria makiria uria muheanaga basari na Ikuru basari na Ikuru ri mwaka ucio urahitukire wa kibesa ri tuge niguo rai record ya tondu kaheanirwo basari cia milioni 177 mwaka umwe na hindi imwe na niko ina difference nene muno ugakora thukuru iraheagwo mbeca nini he thukuru iraheagwo 200,000 ugakora ni ciakinya hakuhi milioni no riu he kaundu no mundu ni agithiaga githomithagia he kaundu governor augire tucenjie tondu basari nyingi turu ireheanwo ya secondary school ni school fee ni feeding program tondu githomo gitirakirihwo marihaga average ya 4,000 ugakora gwi kundu urathia ugakora muciari ri ni arimetwo kuri nginya 4,000 mwamuhe basari ya 1,000 ri ni atamu ya mbere arariha na zitamu ya gatatu agagikorwo riu ri ni mwarihira mwana no ari o muci riu governor aracenjia policy arauga minimum mundu akuheo taru program niyo ni 3,000 o mwana niguo muciari aratigirwo 1,000 tu no 3,000 thikaine ya muhea riu budget ino ya mwaka uyu ri basari program ina milioni 330 kuma 177 million mbeca icio irongereirwo niguo aciari makaheo basari ingimateithia na basari ni koetwo very successful basari gukorwo na ward committees area chairman ni ward administrator na kwina andu magithuragwo makorwo kamite-ini iyo niguo makahota guvet applicant na kuona andu aria genuine kuo basari go ciano onire governor ni ameheanire andu ni makenire muno no ru ni rongereirwo kuo gukorwo njaga makiria mwaka uyu turi moya mundu ciringi 3,000 riu governor uge minimum 3,000 for this school feeding program ino ya day school cia high school metagio ta grinya tamu kuo marihirwo 3,000 maratimucire ratigaro 1,000 kwina andu angi mena fithi nene kwina na ciana cia on full scholarship kwina andu aria athini few society ini kwina ciana governor arekire on full scholarship niguo marihirwo fithi yothe na ciana icio they are spread from all the wards na hindira thia around ciana icio ciari ku na ni mandu ni monaga ciana icio ni very needy haya ndirerwo atiriri no ni mwiroreri ukirorete akamutwira itua akamutwira chira Kamau era county secretary acting ule onyitereire ndagitari Mwaura Samuel ati na Ikuru mati supportaga talent be it sports ati neguo mutinyitagirira youth na ndona we mu youth mutinyitagirira andu aria mena iheo na Ikuru mutikongwagira iheo tugwaga reke ni go explain how please nyambe juge mweri uyu roka August ntuko na youth week na youth week yo ni kuhingura maundu maingi muno maria governor ekite na maria bangite undu wa mbere youth week yo kindu gika launch ori ni kindu gitagwo tuna program eto Ajiri which is a collaboration between county na some partners program yo githi haria Bondeni ri ni harathondekwo factory nene muno ya guthondeka nguo ya thirikari nera target youth niguo mauma vocational training college matanetha wira ri makamba makarehwo hau gwika kindu gitagwo skills sharpening tauta wira na Mental International Labour Organization and some other partners mwaka ucio umwe me hau ri marathi na bena sharpen skills ya mauma vocational training college no ni mari hau kamusara hindi ya nguo cia iredio kwena program ige ya talent bari hau Bondeni ireto turathondeka recording studio na podcast haria talent youth marioka ku record for free no neo nayo neka available mweri uyu wa August ni governor henegi neno irio turi ino tureka maita meri kwemwe tureka through partnership na Ajiri na twina center ingi cia ICT centers twina mugwanja tha ici county haria tuthomithagia andu aya nini uhoro wa computer literacy magoka magathomithio uhoro wa computer niguo makirikia hau na magithi gwika undu ngiri yo ni skill me nayo thaici taruo na gutuika karani wari ki form 4 no nginyo korwo ina computer skills gutiro wira wa thirikari ungiandikwo thaici utai na computer skills ko skills ni iramateithia muno ongethie taru vocational institutions ituri twina vocational institution 33 na citagetaga youth kwina arutwo 5,500 maraheo free education o murutwo arihagio 30 ni governor mwaka 5,500 students no intro encourage youth maigire programu ini ici tondu tenere vocational training ndio nago njaga ndothe menda guthi university na programu ino ya arutwo ya 5,500 ri du ona governor ari model te VTC sito niguo tuhote go sharpen skills kuko kwina center of excellences sira create go here an example
kagato haria Bahati na Langalanga ri ni Center of Excellence ya miako ya mahiga ugithi Njoro ri magiro materials ya milioni 5 ni horo wa cuma na gucinirira ugithi haria Naivasha handu hetagwo Mirera ri ni Center of Excellence ya beverages maundu maya mothe initiatives ciothe ri is to help the youth acquire skills neguo wauma hau ugithi horo wa sports ri ndakwira Afra Stadium governor akiingira mwaka muthiru ona nduthirite yari 37% daisi over 85% in 8 months ni tondu wa need ya gutindika project ici niguo youth mahote gwa ku benefit na program ici koguo haya undu ungena ni kuona kwina empowerment program siroka andu a youth kuhe indo ta nduthi na indo ta icio cia emergency biashara machine cia kawas na already ni igurĩtwo cia kwikwanji ku distribute kwina mibira na uniform cia mathako iraheanwo no ruhoro ya mibira na mathako ri nyamu ici ni heanĩtwo ihinda inene muno ru governor araugire arenda kuona when you spending money ni andu ni youth igana marauma hau oko ni amubira magathie team ici national ru program ona ne ugire remodel arenda kuona tournament kaji award na tukaruta wira na andu aria masportaga talent ati ndino marathaka ri ni turamedia irafu ni iroka kumona ati mundu no umena ikuru wa mufira through tournament ya governor agithakira football national international ku program icio ciothe cieho na ni ikoretwo igithi na mbere oguo metikire gweterera haya maundu maya mothe materefago ni mbeca itiguo nema na ikuru kwina mbeca mwena cio tondu ndonete anga finance bill ni murakiri ati ta murame cokerire ringi finance bill ri ke wathe agirwo gwikwo mwaka na riu ni rathondekwo ya mwaka uyu na nyambe njuge ati finance bill ya Naikuru tondu governor enda ku revive economy ndinongera ciringi one imwe irekarire uria ugithiwa na finance bill ya 2019 na wona ria to propose to usige haha gutiri kindu na kimwe kiongereirwo no ni hari marihi maranyihirio andu makona kiria ri tutukatu nini kiosk town ri ni mariha listen ni gwithirikari mariha 5,000 aria me town maranyihirio guthi 3,000 na meja wa town ni 2,000 koguo gutiri marihi marongereirio no riu ri ni atia governor reka ni ndu akura raise revenue neguo tutuga tuthi cashless ru governor uga ni cashless and paperless neguo wari hana thimu ri guti handu turona na ati ngiona maratathi maku to hau no tukwari maundu mangi maundu mothe marikagwo system-ini neguo ahote ku silup horia ciothe ciekuo neguo igoti hote kurogoteka undu ungi finance bill no irarehe ni kindu itawo malipo mdogo kwena arutia wira biashara mauga no mende kuriha kanyamu kanini na through eno paperless na cashless ri o muruti wa biashara ukiritwo ga account gake neguo wewe waikio kiria waikia igathi na mbere na gutara niguo kiruta biashara yaku hindi mbeca cie nyingi ukariha nyingi hindi cie thi ukariha tunini koguo maundu mau mothe ri ni ku make sure andu ni marariha igoti matakuongerwo igoti neguo good thank you ngociria hanga ni twaria muno tobe tuhumuke ndagitari Mwaura Samuel nigetha wona twacokereria turore ciuria na maoni maria maratumwo guko studio taruhe mundu rakaya wetagwo Ndirango Karada na nigwenda wandike uria roiga ri arauga ati kwi miradi yari kuhindi ya Governor Lee ya rugamire Naikuru ta thoko iria ihakuhe githinjiro thoko ya thamaki haria iguru wa Kinungi beautification ya CDB urimi wa Pyrethrum na bado kaburi ya guthika andu Naikuru gutire ciuria icio ciothe ciurio ni Ndirango Karada cinoti tuhumuke ona twacokereria tuerere kuma hau muroreri turari uhoro wa ukuria wa county ya Naikuru na studio tuna Dr. Mwaura Samuel niwe onyitereire gite kia mwandiki munene wa county ya Naikuru na nikaraga ginya ndudu-ini ya mawaziri ya county ĩrĩa megucira ũrĩa county ya Naikuru gukura na kuringana ũrĩa aratarĩria kaĩ no mune mwana tita gũkũ kumagwo Good, thank you muno ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV twe mweri wa mugwanja na mweri wa mugwanja ni mweri wa heho nene uguo migambo nginya ni cenjagia thini wa studio turaria uhoro wa mubango wa ukuria wa county ya Naikuru na twina ndagitari Mwaura Samuel
niwe mwandiki mukaru kana niwe nyitiriire horo wa maundu kuria Naikuru na munene wa aruti a wira muingi na nekaraga thini wa ndudia ministers iria ciraga maundu ma county ya Naikuru akioya mandiko maria marakiario. O ringi karibu sana tuthie na mbere tukirekereria ndereti ino hekiuria kiurio ni Ndirango Karanda na uria maundu maingi ni ukumahota ndina muhaha ni ngota na mumothe mucokeria reke twanjina thoko ino haria githijiro thoko iyo hindi iria yakagwo na governor Ingirari andu thoko o hindi magiuka kurumbi macokirio mataturi ni marizirio uhoro wa thoko ino na makiuga thoko ino githi gwikirwo hau matiuririo nui ona katiba itu irenda public participation andu aria urekira kaundu wa biomorie na makiuria mathamirio hau ri thoko ino gigutwarwo ku kiu ni kiuria kia mbere kiuria gia keri moragia atiriri tondu hatire na stage kana kindu kingiri niki gigutuma andu maikuruke kianda na thoko yo ni rugamite nima na nikio governor Igira uguo kindu kia mbere ekire ndo tondu mbeca nyingi muno ihuthikiite hau he bus park ya njiri gwakwa Igira uguo bus park iyo irakwo hau mwena opposite thoko yo niguo matatu imwe iri igathie hau ri ihote kurehe atenja niguo thoko ituike viable na nimo ungi mathikiriria kiuria kiwona ndu ngihota kumacokeria tondu maroria hau ri nuri uka kugura no thoko yo nditiganiirio na to thoko yo thoko iria ciothe rugamite taruo na thoko ya Keringet yakitwo hindi ya ESP 2009 governor araugire tondu nayo thoko ya Keringet maugaga matingingera thoko yo tondu ikora himuno na town makauga andu matiguka thoko ru thoko ici ciothe governor ni augite iroro ri igwikirwo either ituike thoko tuthondeke stage hau hakuhi kana tuike kaundu ga ku revive thoko icio kuo thoko ndiriganirite thoko no ya Naivasha ri thoko yo yakagwo through a partnership iraitagwo public private partnership hena andu marehaga mbeca na he mbeca ciaragwo ni thirikari ya county na thoko ni agirwo guthondekerwo watho wayo tondu mugayo wa mbeca uguo thoko model ya thoko mugayo wa mbeca ri ni hagirwo kuona share yo ni investor na share yo ni county watho ucio ndwathondeketwo watho ucio no nginya ambe uthondekwo tondu finance bill ndingitikirio ndu tocio hatari na watho ucio ni undu umwe undu ungi thoko ni kwetwo na maundu maingi muno yarongorerio mbeca cigana hihi mbeca iria huthukite hau ri partner nikite kindu milioni 60 give and take county nikite mbeca ta icio no thoko yo bado ni reko a lot of audit ni ndo akora value for money ndo mo audit ni afata muno ndo kwa jigwika kaundu ukero no wahitirie kuguo thoko ni reko very serious audit na yakirika ni guthi na mbere haya thina mbere na hau hau uhoro wa parithra mgucia ni ndaririria intervention ya ciothe ciekuo na heno uhoro wa cemetery uhoro wa cemetery ri ni uhoro ukoretwo kuma tene Naikuru na to Naikuru ni Kenya yothe kwina watho warehirwo uratuma cemetery ko ci goro muno ihinya muno kugura na nikio Naikuru cemetery kwetwo na thina na itinanjia na thirikari ino he investor mwe haria so isambura propose kwa private cemetery no rugutire na watho to acio aku govern ma cemetery kugo ni uhoro rarorwo in consultation na national government na tukirora kuria kungigerwo migunda ya cemetery he undu uhoro wa migunda kwina cemetery nyingi muno cigrabitwo tere Elbagon kwina migunda mingi muno grabitwo tondu tiete gutina cemetery mwene ku grabo kwina program ya ku repossess all the grabbed properties ya thirikari indo cia muingi icokerio muingi na hau cemetery mwe taru ya Elbagon ri aria moete meherio ri ni gukona space ya kuigana koguo kwina intervention nyingi muno cireko tondu ni kuga mundu gwitwo Ndirango Karanda akiari uhoro wa tofuri ni kuga ati Naikuru gutira na tofuri ni kuyura twaiyurire kanike kiko kimanite nake tiko ihuru tondu na kaburi karia kana Naikuru etagwo South Cemetery karia ukona no garathikano kwina kaburi kauda kwira ka Elbagon kwina tofuri twikuo no hena risk ya tofuri tu no tuihure tondu ni koretio kugurwo migunda ya tofuri ikarema no ni twagithina na bena kugeria kaina thina bena kugeria aya reke tuthie na ici rare goko ni Njoro Ngugi wa Thiong'o na Turia Mwandiki ni maretwa mahanana Ngugi wa Thiong'o arauga na ciuria igire tu kuri we Dagitari Mwaura. Number 1, people from Rare Ward are starving, no rains since May. Disaster Department and Governor Her Excellency Susan Kihika kindly give food donations to the people of Rare na Njoro. Number 2, Pwani Roda Nakuru Road is pathetic and inaccessible.
kindly Governor Susan Kihika atake advantage ya wiguano wake mwega na national government na president kuona ati fareo ya Pwani Road na Nakuru Road ni yathondekwo maundu macio meri. Uhoro wa keri guoya ni advisor heana na ni mauga governor witu Susan yako close na president na national government kuo ni feedback njega ni guhota gufuata na governor. Undu ucio mbere uhoro wa mbura lare ni uhoro wa mani gukoretwo na kiangazi giku na joke thutha hanini he hindi kwaheanirwo irio cia ng'aragu mwaka ucio rahitukire. Thirikari ya Nakuru ni ahotire kuwork na national government ku distribute irio icio through ward administrators make work na chiefs na twiko tu very accountable. Koguo ni tuguthi fact finding mission tuna department ito ya disaster na maundu maya mothe na mheshimiwa ni aritie mheshimiwa wa Njohi koguo maundu maya ni mararorwo. Good. Haya yatiriri we tondu munene warutia wira ri mundu igagwa probation idarigana atia to probation acting ni different na probation. Probation ke watho ni mieri 6 na probation ni mundu andikwo permanently kana he contract ukaheo mieri 6. Good. Tori go tondu riri na ndikumugweta ritwa ni wanyita gitumi kiaja kumugweta tondu rajira akoretwo enforcement department na riu ni mwikaru mieri miezi 6 imeisha alafu miezi ingine 6 imeisha na riu yari probation riu arakuria atiriri mwaka gwekiri atiriri ndanyita hare kiuri kiugio kira ugicokia thutha hanini kwe andu amari thigari cia kanjo mandikitwo ni thirikari iyo wengi mari igana rimwe ria 57 na ugithio igoti ni recruitment ikirugamio governor igirari na tondu ciro cio no athirite ri akiuga icio ni ciana cia Nakuru nda ku politicize uhoro ucio maigirio wira-ini tondu igoti ni aheanite liwe ya wira uhoro ucio kurorwo ki maundu mangi. Probation ki wathithia mieri 6 no no ko nduhetwo karatathi ga confirmation kani uhetwo ri by law after mieri 6 you are deemed confirmed. Koguo ri kwina andu aingi muno meri we hetukite nana ri ni gukwetwo na maundu maingi muno mathi na mbere ho human resource area to public sector reforms era spia hedo ni sisi wa public service na maundu mau makoretwo makirorwo ni maya taru kwi arutia wira a thibitari acio my county contract maikarite makiria miaka 6 matainaga payslip ni mathondekirwo payslip na gwikirwo makaji kurihwo na system payroll kwina aingi muno mari on probation na ni mahetwo marwa ma confirmation. Koguo ri he formula governor arahuthira mundu ria wa disadvantage tene muno ambiririo koguo na no makurorwo. Good. Hekiria ndirona haha kia Bishop Ndung'u arori horo wa airport ekinyete ha bathe Nakuru ni kware kugena international airport tacokeria Bishop Ndung'u kiuria giki nigetha gutware handu hangi ndirenda horo cio airport ni mana ni yarugamite igatuika stalled project na governor ni akoretwo akiengage national government horo cio na minister wa mabara na airport na contractor ni acokete site. Koguo in the next mieri kaida gatari kuraihu ri ni kuona airport yo kihingurwo horo wa airport wira wa county ri ni kulobi tondu rathondekwo ni national government na hindi ciothe maikome na kaundu othe mone governor ri ni hota guthie kwi minister kumaririria neguo. Haya good tareke tuthire ri president ri riu geke ni ukumenya uria uricokia ndagitari Mwaura president ni eriga uka kuria Moro na gimune na atongoria Moro na president ni etekeririe andu mathie mutitu gutema miti ni hakwa ri ngeciria ndeciragia atekeria andu a Rubaga na andu a Moro no riu ndara message ri rokane ati riu ni ta bururi mugima uratugutwo ndacoka ndona mwina mubango wa kuhanda miti mwena uria ungi naguo miti ni yerwetemwo handu hau harathii atia president tacoketu uria uricokia ni kiuria kirahutia wabici nene muno thiini wa bururi ni tugukurekera wahitia no inyu murona ati horo wa ati andu macoke miti tugutema miti na Nakuru ni kumwe gwa kuria huri biashara abao yes but urikana itegero cia mai ma bururi cirio kwanyu Nakuru mundu ucio muraona atia kwa mbere na uria county reka tondu horo cio ndukire wira wa county no mwaka ucio ri na ni program ikoretwo very visible county rungu wa governor Susan ri county na hotie kuhanda miti hectares 425
na twahandire hectares 500 sorry na based on that tondu mwaka wa mbere governor ni asetire target ya department ya environment mahandage o mwaka miti hectares 800 ma 25 mititu ya thirikari riu tondu ti kwandu kiumbe uhoro ucio wa miti gutemwo njuge ndioi wega no ni interactaga na andu a biacara mititu ana Ikuru na ugithie town ta riu ya Elbagon ri kwena uhoro wa njohi andu maranyua muno tauni Elbagon ni anyuirwo njohi muno tondu andu magiri undu wa gwika no kwi mititu mithemba iri kwi mititu iko commercial forest ihandagwo miti ya gutemwo ithondeke mbao na indo ta icio bururi itu for a long time twa importaga miti kuma Ruraya bururi miti ndaigua andu acio makinjira tuki interact nao guko miti irakora na miaka 30 ku miti irakora na miaka 100 no nikuo turagira miti kugo horo ucio is best addressed in the national government no gi interact na andu biacara na ngirora community ri I commit ni commercial forest ni agirwo gutemwo ni create employment tukihandaga no ru uhoro ucio ingenda address on minister ya forestry to nio makiri na uhoti ucio thengio no ithuĩ governor ni atwirite tuhandage miti hectares 825 o mwaka niguo thengio no wacokia wega hau mai ni turenda mai ma kurima na mai tu ma kunyua mugwika atia Naivasha ni kwagire mai girigiri no urathi gukigiaga na mugira mai Nyandarua na mutitu na ya kindu mamwe ntugiraga Nyandarua mamwe turuta ku gwitu na mangi mauma nginya Baringo agenda no ya mai ri na Ikuru ni kwetwo na thina wa mai na nguko statistics very worrying kwena borehole 300 governor inheritire sira manager ni community committee iria cia community out of borehole 300 borehole 185 cirari gwitira utaga wira no gakora county o mwaka ni rathi na mbere na gucimba borehole na governor arauga mbere ya borehole ingĩ cithi na mbere na gucimba no ciragithĩ na mbere na gucimboi to mwaka ũcio ũrahĩtũkire ni kwena budget ya borehole 35 25 na mwaka kwena borehole 33 na borehole icio nĩ igũkĩenjuhia andũ maĩ no hena policy governor acenjirie tondu arora gĩtũmi kĩa borehole ici ikuĩrĩ borehole imwe ciakuire mĩaka 10 mĩthiru twathie ni bill ya thitima iremete kuriha kamite no arora uria mendagia mai ri ona mendagia mai goro ukira kambuni cia kambuni iria cia mai cia thirikari twe kambuni ithatu ya Naivasha tago Naivas na Ruasco na Navasco riu borehole ici ciothe iremete community ku manage ri ni cia rehabilitate igathondekwo ikanengerwo kambuni ici tondu one kambuni ino ri gwe kundu mai marendagio mutungi nginya ciringi 25 kambuni no ira regulate ni thirikari nene na ni county kwe mbeca iria matangikiria undu ge kambuni no nginya ikare gitestaga mai quality niguo andu matikaheo mai matari mega no undu ge kambuni no ti ati uka kuruta wira yenyewe ifomaga committee hau no committee yo ikaruta wira rungu wa kambuni ino niguo ku police ne guteithia ati borehole icio ciothe ciokirio ri itigakua ringi tondu yakua kana thitima cioka bill ya thitima kambuni ni agirwo kuriha kiwatho na ni ririhaga oko ni pump ya thuka ri kambuni ni agirwo ku repair koguo hena policy shift yo iria ciremete community kurani ri cia rehabilitate igacokio mwena wa kambuni ici undu ungi governor ni ugite borehole ici nyingi ni ikuite ni undu wa thitima kwetaru mwaka governor ni akiria million 40 cia kwa jigu solarize borehole icio borehole yokirio tigacokio thitima-ini ningi gakuo solar na model ya kambuni ici ri na ni model ihutikagira bururi wothe ri ni ati machajaga mai besa production cost besa iria mahuthira kuruta mai mau no cio matithondekaga faida koguo borehole yanengerwo kambuni ya solar mai noguo makwendio raithi tondu matikithituma marariha kambuni no icoka ikandika andu a community ku manage ka kiosk kau koguo ni ri ukae kamariha mishara on time on top of that ri kwina project igirathi na mbere mwaka ucio urahitukire governor igira uguo project ya launchire mai mahiu project ikuria Karima na project ku Longonot gudu itagwo Ireri na hu Longonot town kundu kwe kwetwo na thina wa mai fiu gwe ucio ni kuria witagwo Kigeca na Karima mai mahiu andu acio ni maranyua mai distribution ire kiro ha ugithi kundu itagwo Keringet kuria Kureso South kwina project ya milioni 19 ya ku distribute mai micii-ini ugithi Molo kwina project ya milioni 33 o ya ku distribute mai micii-ini uguthi ku Ole Nguru ni kundu itagwo Ole Sendet kwina project ya distribution mai ya milioni 4 ku project icio theri na ngote project ingi Salga kuria Kianda na Ikuru ugithi turathi na mwena wa Kiriso project yo ni collaboration ya thirikari ya county na World Vision
o World Vision mekere milioni 20 thirikari ikere milioni 20 niguo andu manyue mai maiki project ino ya allocatirwo mbeca niguo thirikari nayo meet it's part of the bargain he project ingi ona yerekagwo mwena wa mai mahiu mwena wa Naivasha gwitagwo Lapland kuria kwa Kengen nayo ni collaboration ya thirikari ya county na andu metagwo International Labour Organization project hiyo magirwo gwikira milioni 10 na county milioni 10 niguo andu maheo mai andu aingi milioni icio 10 cia county ni irekirwo budget niguo andu mahote kunyua mai. Asante. Ngiongerera ri department ino ya environment ya mai ri mena target ya ku rehabilitate water pans ni ndo ng'ombe kunyua mai na gwika urimi ma rehabilitate water pans 15 mwaka uyu na ni maraka njeru water pans ta 10 niguo andu mahote gwika urimi na mahote kuhe ng'ombe ciao mai. Haya, good. Reke tuthie riri value addition tondu ndona ngiro haha njire mwe ukira andu mbeca muhuko ri ni te ya avocados kiuria kiu nikio ndiretha no riri cia kurari tugacitwara ku Yes Kamau. We need long term empowerment like kuhe andu avocados ready market factories for value addition no mundu wandika icio ciekuo mubango ucio wiho tondu muti uyu ni wa hinda iraya ti undu wa miaka 5 tatheria hau makiria ha value addition ya indo ici riu ri avocado ri reke nyambe njoke thuhoro wa value addition kwina hindi no tuka distribute governor county ka distribution ya fertilizer ri he kaleson turaranire ati gutiri data ya arimi na kumabangira tu ko ne value addition programs ni undu muritu muno itondu gibangira andu toi koguo fertilizer hindo ya distributor gore gwe kundu ya thia gathira narua koguo he program ikwajia in the next 1 month ya ku register arimi tuothe iraspia head on minister wa agriculture and governor witu Susan niguo twambe tumenye arimi aitu othe aria mena ikuru na mari magaki na he program hena indo ithano cihetwo cirareho funding niguo cihote kurorwo kuma urimi extension services na value addition imwe ni parithiram iwe ngi ni uhoro wa waru kwina uhoro wa njuki na njuki cia thurio ni undu wa the marginalized na ikuku andu aingi muno marginalized kwina uhoro wa iria na kwina uhoro wa nguku riu model irahuthirwo guthii mbere ri ni ati kwina indo ciretwo common interest groups oko ni itura ri interest yanyu ni parithiram muga connectwo na Kentagra mwaheo seedlings iyo ni thoko no tanatu ya Kentagra ri ni urani ku dry mukanyitithanio arimita igana rimwe mugathondekerwo ka dryer kanyu na mugabundithio uria muri ka drying na uria ru muri twaraga Kentagra mariukaga okoro ni uhoro towe wa kiriari wa njukiri na he group existing ire magabundithio uria mari formagwo group hamwe magabundithio uhoro wa urimi wa njuki na uhoro wa kwendia product ciao na ru magacoka makanyitithanio na thoko koguo value chain icio ithano ndagweta ri ni cina mubango ucio registration ya arimi yarika mubango ucio ni ukwanji gutwika roll down nego good maundu mau mangahinga reke ngura mwaura ucio bururi ni wagia mbeca ni makuhinga ucio bururi ni watonga ni mekuhinga mwena mwihoko mwena manogo ni mekuhinga gavana ndakomaga gicira ndona ikuru makuya kanyama muhuko na maikare maisha mega ina kwende twamwaga kwende tororagie gavana ko na gatheti koria tukimuramura ha tugakora na njoro tukora ni gavana Susan ri eko ario wira-ine ario wira-ine nego thank you hakiria giukite kia riri ni kurikana mutino urekekira haria Rodiani uraninire andu aingi andu aitu muno thoko ici ci barabara-ine Kikope naho ni handu hangi hari mutugo ucio muno wa mutino ku ni kwanyuru Kikope mureciria ati horo wa thoko ici ci barabara-ine mutino ucio ari muru muno it is very unfortunate uhoro ucio no hapenire undu mwa mbere na he ndona kora hanite tukatukugia demonstration ire ni turakoretwo twagia na mucemanio na county security team na Kenha izo tureciagio uhoro wa marori he marori mapaka haria ija wa ACK mall na ni risk nene muno kwena mubango wa kweherira rori ciothe iria ipakaga bara niguo iga park designated parking space kwa avoid maundu ta mau no ru uhoro wa thoko icio tondu nacio no risk muno ri ugithie handu eta ukihingo naho ni hari thoko teyo ugithie haria indo na kihingo na hari thoko ikoragwo bara hene yo ya icio uga ya haukaria ndusi Kikope na haria etagwo St Mary's na kundu kungi kwina mubango wa gwaka thoko nyingi na undu wa mbere he town cira upgrade into municipalities niguo mahote gubanga maundu mao
na mahote gwakirwo thoko ciao na maundu mao as a municipality hĩndĩ ya president ai Naivasha rĩ nĩ ũraiguire nĩ aratangathire kwĩna mbeca ciĩkĩrĩtwo mwanya cia gwaka mathoko na kaunti ya Naikuru turaheo governor hota kuhoya thoko cigana ona kwa thoko icio cirakwo nĩ ũndũ wa maundu ta mau no nĩ ngũria andũ aitũ metikire kuma bara hĩndĩ ya thoko yakwo tondu na haha Kiambu boda Kiambu na Naikuru rĩ he thoko yakirwo hau na andũ magĩikara mũno bara maregete kũingĩra hareta gũcoko mjinga koguo nĩ wega andũ aitũ metikire kũingĩraga thoko yakwo nĩguo tuhote kũrora maica maitũ. Asante. Tareke tucoka harĩ kaundu ndĩrona kararehe pressure ndagĩtarĩ Mwaura Samuel ũhoro wa thibitarĩ kũringana na ndona message haha rĩ nĩ ta hena thĩna maũndũ-inĩ ma thibitarĩ Naikuru. Njoroge Mtetezi arajĩra PGH level 5 hospital iko shida. What are they doing? Thibitarĩ icio rĩ nĩ gũkoretwo na a lot of restructuring. Ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa governor aingĩrire rĩ nĩ gwekirwo audit nene mũno. Thibitarĩ ũtarĩ na mũruti wa wĩra mũkenu rĩ ndũngĩhota kũrana thibitarĩ ĩyo. Nĩguo. Ũndũ wa mbere maugire arĩa permanent rĩ nĩ marenda kũheo promotions. Na makiuga kuma 2015 matirĩ maheo promotion. Rĩu promotion ira processirwo nyingĩ mũno na marahota motivation irahota gũthiĩ igũrũ nĩguo nao maigue me motivated. Arĩa matana promote program ĩyo no ĩrathiĩ na mbere mwaka ũyũ na gũthiĩ na mbere tondũ governor araugire mũndũ akorwo due for promotion akaheo promotion. Koguo kau nĩ kaũndũ karamotivate aruti a wĩra. Ũndũ ũngĩ nĩ ndakwĩra thibitarĩ citũ cia inheritirwo nĩ governor cinathire 1.2 billion. Tarĩu thibitarĩ ya PGH inathire wa milioni 456. Mbeca ici thibitarĩ ya Naikuru rĩ he watho wathondekirwo mwaka wa 2014 governor itu hĩndĩ ya speaker hĩndĩ ya gũgĩcreate fund ya gũteithia mathibitarĩ kũritaini mbeca tondu mbeca iria mũrwaru arĩ harĩ kĩwatho rĩ ciarorirwo ti revenue gwĩ county ararĩha nĩguo heo service njega so itagwo facility improvement fund. Mbeca icio nĩ ciagirwo gũkorwo ta rĩu rĩ no ciĩtĩkĩtio kwandĩka andũ a wĩra anini no ti aingĩ ko bridge gap ĩrĩa ĩho tondu shortage ndiagaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ndawa rĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ĩyo no hote kũgũra ndawa okorwo kwĩna emergency kaũndũ atakuonaga nĩ akũhota ku maintain mbeca na rĩu na nĩ mararogota mbeca tondu thibitarĩ ici cika mwaka ũcio rĩ cirarogotio 1.2 billion na mbeca icio ciagirwo kũritainwo koguo mathire maya rĩ mara-accumulate-aga rĩ one of the reasons matirahota kũgũra maũndũ basics tondu wa mathire tondu wa mĩcara ĩno ko restructuring yo yekirwo ri nĩ rateithia kũnyihia wage bill na no igwe ndakwĩra ũrĩa kwĩ na andũ acio mandĩkĩtwo hospital contract ri marĩhagwo mĩcara very different no imagine as wa diploma kĩrĩhwo 130 na ũngĩ akĩrĩhwo 18 koguo makiruta ira thibitarĩ matirĩ motivated ĩto nĩ arigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ arĩhwo atĩa mbeca icio nĩ ngarĩhwo ona ti nuthu yacio kuona harmonization yo nĩ ĩrateithia nĩguo andũ othe maiganane na rĩu ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kwena reforms ingĩ irareho in terms of taru kahinda kau governor akoretwo wabici rĩ nĩ kũhetwo kũgũrwo ndawa cia milioni 300 ma 40 nĩ kwagũrwo equipment cia milioni 50 kũhingũra mathibitarĩ merũ na gwĩ sub county ithatũ itarĩ na thibitarĩ level 4 Rongai Kuresoi North na Thubukia matiena level 4 na ĩmwe thaici governor aingĩra ũguo nĩ ahotire kwanjia thibitarĩ ya Thubukia na rĩu thaici around 30%. Mwaka ũyũ nĩ kũrarokitirwo milioni 50 thibitarĩ ya Rongai na thibitarĩ ya Kuresoi North nĩguo sub county ciothe cia Naikuru ikorwo na thibitarĩ ya level 4 nĩguo ko reforms icio ciothe rĩ nĩ kweri kwa address mathĩna maya me thibitarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ici rĩ kwĩna a lot of projects ciathire igĩkwama kwĩna project ya kwamire maĩ mahiũ kwĩna project ya kwamire kĩrĩa Njoro Elbagon Olenguruoni project yo na icio rĩ nĩ cira complete tarĩu ya Olenguruoni ĩrongereirwo mbeca nĩguo ĩrĩkio nĩguo ruo na arwaru rĩ mahote rĩu tondu no maraingĩha mahote kũheo services wega na hĩndĩ ya president arĩ Naikuru ndĩmũcokerie ngatho governor nĩ amũhoire he thibitarĩ nene mũno yakirwo thibitarĩ ya level 4 na president ndio launchaga kĩganda gĩa fertilizer hau Naikuru town nĩ apromise gũteithia county kũ-equip thibitarĩ ĩyo na nĩ governor amũhoire koguo na collaboration ya county na national government no ĩratũteithia na nĩ atangathire na kiwa nĩ agũtũteithia. Asante Dr. Mwaura Samuel kũrĩkia tũrarĩkia ciũria igĩrĩtwo nĩ ndona thirikari ya Gĩthĩga nayo nĩ yaingĩra MC wa Gĩthĩga Ruth Waithĩra nĩ yoka maũndũ merĩ tũrĩkie one Naikuru nĩ ũkoretwo na ngang'i ikoretwo igĩterrorize andũ a Naikuru nĩ njũĩ ũhoro wa security nĩ wa national government no na inyuĩ mũrĩ ta county rĩ
mureka ati horo wa ngangici nyanake ciororaga kuna na ifindo taria ucio arafu goria wa mwisho horo cio wira witu niko wakina security agencies so taru gang sisi mo ne ciendete muno guthi stage na mathoko ru ne tukoetwo na mesemanio regular tukama update tondu no makoro rigi matike na presence kundu guothe no to ni facility ithu twikuo twakimera haha hatirathi wega na makoetwo me very supportive ugithi stage citu ri gang sisi ni nyihite biu na mbere metamaraga stage citu koguo ne nguga Naikuru ne tukoetwo collaboration ni irateithia county ya Naikuru kuhorana na gang sisi haya wa mwisho kiugaga horo no twaruga itha igima muthenda favor Naikuru tukiugaga horo ri Ndagĩtarĩ Mwaura Samuel maundu maya mothe watariria ni mega muno na maundu ni hakwa magenia na makinyanira atu ndutanganja andu na Naikuru ni mekugia mbeca muko no wira uyu ri ndwerutwo ni governor ika kuna MCAs kuna senator kuna atongoria aria angi kuna aruti wira aria mwandikite aria we utongoragia kuria Nakuru county hihi ungikona ritana ririku kuri oi nigetha kioneki giki gia governor kika gikinyanira igira atongoria othe ya Naikuru makoro thutha wa gavana biu igana kwa igana niguo mahote kunyitanira nake niguo county ya Naikuru thi hau hangi nigwamba gucokeria MCs za Naikuru ngatho tone makoretwo me very supportive ona makirutaga wira wa oversight na representation ni makoretwo me very supportive tondu taru hindi ya gavana ugire project ya ciothe stoletwo na ire irugamite irekio ri ni masteithirio horo cio muno makietukia budget na maundu ta mau kono nginya ndimacokerie ngatho leaders acia giothe ni ngumera nwega manyitane na governor arutia wira metho wa governor biu ni macemanirie mwaka uyu kianjia na governor kia social contract nao uhoro wa promotion na maundu mao ko arutia wira ni marakena ni ngumori othe makoro thutha wa governor nigo implementation ya maundu maya governor bangite mahote guteithia andu aitu asante he mundu uranjira atiriri andikana nima no ni atuthikiriria no igati ndanaigua handu twagweta girigiri tika ni kifera ikatem hati aro twagweta girigiri heno ndu munagu wa girigiri tuna maundu maingi muno ma girigiri gweta omwetu aiganere au mwete girigiri okay hefara dauga irauma gitare igaikuruka ikaumira highway ni undu wa kuruta irio niguo andu acio matige kuruta irio na funda municipality ya girigiri ni operationalized body ni sira advertiseiro maritone matwari assembly for vetting niguo mahote kurugamira maundu mau hau marika hena undu ungi munene muno athi na mbere girigiri hena kindu geretwo kingdom city rako hau girigiri na ni city nene muno na ni governor ahotire form committee ya facilitate approvals niguo yakuo irike narua to niguo create employment nyingi muno girigiri na niko ta uteithia ku uplift face ya girigiri asante kwena project nyingi muno cia mai irathi girigiri irathi na mbere girigiri yothe ta mwena elementaita ona he boholeto ya mahiga eto mahinga bohol bohol yo ne akwite hida inene muno na bohol no era revive neguo kwena project nyingi muno cirathi girigiri ne dagweto horo wa vocational training ya langalanga iyo ni center of excellence ya miako ya mahiga na nira upgrade oni go hote ku provide services jega asante na ndaririkanio ni Robert wa Maina mwandikitwo wa mohoro mwena ucio ati handu hangi hari ugwatia kondo na harorwo ni Kihingo Trading Center Joro na Maushe ni hangi thoko barabara-ini na ni ugwati munene muno maundu mau mothe ni na ngucia ya Kihingo ndamigweta ni mararorwo mothe thoko icio ciothe irakwo ni irarorio meneyo niguo andu aitu matika maisha matika affectwo ku ni mutino tocio asante thank you muno ndacokia ngatho karibu sana miario ni tukumeiga video ni twamirekodi riu ndegucagia kanini ngarora iwokiete ugitwira ati o kanini thutha wa mieri 3 ngarora na ngahura thimu ngaigua kana niguo mureka ndicokia ngatho muno thank you man nguko invite Naikuru ona no kia furaha ukione andu acio mararuta iro tuko na muthenya ma create employment ni maundu mangi hindi mara happen wata goka indi kujuria rutia wira meha riu no no guo wina munene waku governor na ndi na munene wakwa nguthi hari we ndimurenda invite ona Naikuru aherutha thank you brother rathimo na ni twahanana asante nguthi kuria kiuria kiu muci sawa thank you muno ucio ni Dr. Mwaura Samuel ni wanyitireire areta county secretary kuri ya county ya Naikuru reke ndeto icio tucikinyia hau nigetha Joe Morolaini yoke jiga hari ari muru ndakinya ari muru Joe ngari cietagwo likana cijiga ya Ngorongo ndakinya Ngorongo Joe Githiga etagwo Githiga Sacco
cindo arĩa kũrĩa kwa Murembo wa Gĩthĩga no kainde kinya makĩrĩkia na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩo mekwanjania nake atwĩre Gĩthĩga nakuo rĩ gũikaire atĩa. Gĩthĩga nĩ Kiambu kwa governor Kimani wa Matangi. The president yeri gakuo nda ngure aheana thoko tukwirwo kana anjitie gwako ni Murembo wa Gĩthĩga. Karibuni sana Njoroge na Murembo.